Tigai mũhuhu na ũtambia wa ndeto cia maheni mũkĩgeria gũthũkĩria Jubilee rĩtwa. Ĩno nĩ mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa okĩrĩirie arĩa makoretwo makĩmũta thirikari ndoro kumana na mateta ma ungumania. Hivyo Mheshimiwa Naibu Rais, ni kwamba Ruto nĩeranĩire kũrũmanĩrĩra na tabarĩra ciothe cia thirikari akiuga kwĩna thũ nyingĩ itangĩenda makinyanĩrie ciĩranĩro ciao kwĩ Wanjikũ, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa makũmumagarĩtie igongona-inĩ rĩu. Unajua kuna mambo mengi watu wanajaza kwa magazeti, watu wanajaza kwenye runinga, wanajaza kwenye maredio, wanajaza kwenye mitandao ati hakuna kazi Jubilee imefanya, ati ile kazi imeendelea tu katika Kenya hii ni wizi. Mimi nataka niwaeleze hawa, barabara tumejenga Kenya hii, watu wa Nyandarua hii ni mashahidi. Ũteti wa mĩhothi kanitha-inĩ nĩ ũngĩ wa marĩa manyitirio thing'a mũthenya wa ũmũthĩ. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akiuga gũtirĩ watho wa gwĩkĩra ithimi cia mĩhothi ũkahĩtũka thĩinĩ wa mbunge. Ati wataleta mswada bunge ati ndio siku unaleta pesa kanisani. Tunawaambia hiyo tushakusha already, kwa hivyo hata wasilete. Ruto nĩ ateteire ũrũmwe wa kĩama kĩa Jubilee akiuga nĩ kĩrũmu oro wega na gũtirĩ na mbara ta ũrĩa amwe makoretwo makiuga. Na wale wengine wote ambao wanafikiri ya kwamba wanaweza kuleta confusion wajue ya kwamba hakuna confusion katika Jubilee. Jubilee ni chama ambayo tuliunda kwa mapenzi ya Mungu na kulenga kuunganisha Wakenya na kufanya mambo ya maendeleo. Sisi hatuna story. Mĩario ĩno ya Ruto yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mĩonere ĩtiganĩte ya mwaki ũrĩa wakirĩirio nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji wa kũng'ethanĩra na ciĩko cia ngukumio, mwaki ũrĩa ũtigĩte Minister Rotich atarĩ wĩra, ikinya rĩrĩa kambĩ ya Ruto ĩratetia nginya kĩng'ang'a-inĩ.